Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Raho. Makiri ma mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ gũthũrimwo mũbango-inĩ wa Nyota. Atongoria a kĩndini kũria ateti maunĩre tũnua ithĩgĩ na arutani a Junior School makinyĩrĩirie kuga marenda mahote kwĩrũgamĩrĩra. In future, any politician who talks to divide Kenyans on that line, he should be fined heavily. Na andũ acio nĩ marĩ na mbia mangĩhota kuma kũngĩgĩa mbara nĩ mekũra na nĩ megũthiĩ mabũrũri mangĩ. Ndehoya na gĩtĩo kĩnene bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgathiĩ. Ethiopia kũngĩgĩa thayũ tiguo tũgathiĩ, ona Uganda na kũrĩa kũngĩ. Ngĩmera ngorwo nĩ ũrenda wĩra wa kandarathi tiga gũka kũnjĩria tũnjĩte mũkawa-inĩ atĩ ũnjĩragia atĩ ũrehe na gakandarathi gekũrĩa thĩinĩ wa county. Junior rorera haha gatagati na tukauga the reason as to why thirikari ĩravoid nĩ tondũ wa capitation nĩ mbeca ici ciroka haha. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Makiri ma mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ meyumĩrĩtie kũndũ gũtiganĩte nĩguo mathũrimwo gũteithĩka mũbango-inĩ wa kũmahũra njeki ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari na ũrĩa ũĩkaine ta Nyota. Muoroto munene nĩ gũtigĩrĩra arĩa maikirie mahoya ma gũteithĩka mũbango-inĩ ũyũ nĩ akinyanĩru na kana nĩ mahingĩtie marĩa marabatarania gũteithĩka. Thirikari ĩramateithĩrĩria na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara, mathomo ma gũciramata, ũndũ ũmwe na gũthomithio njĩra cia kũiga mũthithũ. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kĩharo-inĩ kĩa Ihũra nĩ kũmwe mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene ma. Tuthiĩ kuona njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitane na Victor Kĩnuthia atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ marĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka mũno Victor matha-inĩ maya ma mĩaraho. Thengio muno na nĩ motoguo wauga twĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa ayuthi othe arĩa mararĩkĩtie kwĩyandĩkithia na mũtaratara ũyũ wa Nyota megũkorwo magĩkinyia. Ndĩna mũndũ ũmwe haha, wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩre umire kũ na ũrehete ya gũkũ. Njĩtagwo Mũturi wa Maina kuma wodi ya kũrĩa Mũrarandia. Ndehire ayuthi ya wodi ya Mũrarandia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahota kũrehe ayuthi makĩria 250 arĩa meyandĩkithia harĩ mũtaratara ũyũ wa Nyota, na nĩ maracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na mĩbango mĩega ya gũkĩria na keitũ, tondũ harĩ ũteithio ũyũ thirikari ĩrenda kũhe mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo kĩmateithia na njĩra nene mũno. Harĩ ayuthi arĩa ngũkoretwo ngĩ interact nao, amwe maranjĩra magũkorwo magĩkũria biacara ciao, angĩ makanjĩra ũngĩ nĩ ekũgũra gatuthi, ũngĩ nake akoiga onake no akorwo akĩhingũra gabiacara gake. Ũguo nĩ mũtaratara mwega thirikari ĩngĩũkinyanĩria, na nĩ tũrĩ na mwĩhoko na president witũ atĩ nĩ egũtigĩrĩra ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra na nĩ wakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa woka gũkũ wona kwĩna makiri ma andũ ethĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũroka meciria-inĩ maku? Ũndũ ũrĩa ũroka meciria-inĩ makwa nĩ atĩ andũ aya o ta ũrĩa kwĩragwo nĩ atĩ andũ aya nini mangĩikara ũguo matarĩ na ũndũ maraheo wa gwĩka no makorwo marĩ tisho harĩ bũrũri, tondũ ayuthi aya nĩo mwerekera wa rũciũ. Ũguo rĩrĩa thirikari ĩngĩaga kũnyita andũ aya mũno tũmete Gen Zs no gũkorwo arĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ andũ aya mangĩnyitana no makorwo mena hinya mũingĩ mũno. Ũguo no njuge thirikari ĩthiĩ na mbere na gũbanga mĩtaratara mĩingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha andũ aya makiri ma yuthi makorwo magĩthiĩ na mbere na gũteithĩka, na nĩ njũĩ mangĩnyitĩrĩra andũ aya ethĩ bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩkũraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio mũno. Ũngĩnjĩtĩkĩria twarie na ũmwe ũrĩkĩirio, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre wona mwathi harĩa nĩ atĩa, nĩkĩ na kĩ mũretio? Kwa marĩtwa nĩ Mwangi, mũndũ agũthiaga gabanga raini harĩa, kĩndũ kĩa mbere ũkorania message na ID yaku kuhakikisha wĩ wa wadi fulani ũguo. After that ũkũrio marĩtwa maku, ũkũrio kana wĩ college, okorwo ndũrĩ college ũkuga no, ũkũrio kana wĩ wĩra, pia ũkũrio kana nĩ kuonekana thikũ icio 4 cia training
warĩkia hau naguo ũkaiyũria details yaku alafu ũkarĩkia nĩ kaũndũ ka chap chap. Thank you muno ngwĩciria o toguo waigua na tondũ twĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra gũkũ reke ngwĩre kwĩna makiri ma andũ ethĩ arĩa me gũkũ na arĩa mokĩte gũkũ Ihũra nĩ wodi ithathatũ iria nĩ cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. O gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kwĩna kũrĩa andũ marathiĩ na tabarĩra ĩno tũrerwo o wodi ĩrabatarania andũ ethĩ 70. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere makĩyumĩria. Ũtangĩkorwo na kĩũria ngũcokerie mwaro ũthiĩ na mbere na mohoro kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Asante, nĩ ngatho mũno Victor Kĩnuthia, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrora ona ũrĩa mĩhang'o ĩratwarithio icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Atongoria a kĩndini na ũteti mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matarĩirie wagagu kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩario ya rũmena na kũgayũkania bũrũri. Maugĩte ateti mangĩaga kunĩra tũnua ithege na gũikara makĩrekagĩrĩria mĩario ĩna marũrũ nĩ ũhũthũ bũrũri wĩkore hatĩka-inĩ ya mbara ta iria cianaũgũmĩra na hau kabere. Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Magĩtongorio nĩ Bishop George Muthũkũmi wa kanitha wa Joy in Christ maugĩte marĩ ta atongoria a makanitha nĩ marararakwo nĩ ũrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathi wakĩrĩirio nĩ mĩario ya njokanĩrio, mĩario ĩrĩa augĩte ĩngĩaga gũthimwo no ĩcokie bũrũri na thutha harĩa warĩ mbara-inĩ cia kĩndũrĩrĩ, gĩcigo kĩa Naivasha gĩkĩgwetwo ta gĩcigo kĩmwe kĩa iria ciahutirio mũno nĩ mbara ici. Na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mathumbũkire mũno mwaka wa 2007 tondũ twarĩ gũkũ na nĩ tuonire mbara ũrĩa yambĩrĩirie. Na reke twambĩrĩrie kuma 2005 hĩndĩ ya referendum na gũkũ ũguo nginya 2007 2008. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ muonire andũ arĩa makuire na mathĩna marĩa magĩire ho. No magĩire nĩ tondũ kũrĩ andũ matarĩ thĩna, kĩoya thĩna ũrĩa wothe warĩ bũrũri wa Kenya nĩo mawambĩrĩirie na gũtirĩ mũndũ ũcokaga gũtake responsibility. Na andũ acio nĩ marĩ na mbia mangĩhota kuma kũngĩgĩa mbara nĩ mekũra na nĩ megũthiĩ mabũrũri mangĩ. Ndehoya na gĩtĩo kĩnene bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgathiĩ. Ethiopia kũngĩgĩa thayũ tiguo tũgathiĩ, ona Uganda na kũrĩa kũngĩ. Mĩario ĩno ya kanitha ĩranyitwo mbaru nĩ atongoria a kĩũteti mwena ũyũ, MCA wa tene wa Lakeview wa Nyoike wa Nango na mũtongoria wa mũingĩ Edward Maina makiuga gĩkuũ kĩa Raila Odinga gĩtibatiĩ kũhũthĩka ta mũrango wa kũingĩria ũteti wa ũkabira na atongoria kũũrio maunĩre tũnua ithĩgĩ. Raila ararĩ na andũ agĩkũyũ marutĩte wĩra nake aingĩ mũno, na Raila marutĩte wĩra nginya na andũ metagwo Jimmy Wanjigi, na ndarĩ aruma Jimmy Wanjigi. Ona Jimmy Wanjigi ũmũthĩ areka ciaca ndiendaigua akĩruma Raila. No ithuothe tũririkane ũndũ ũmwe, we are Kenyans to build Kenya. Tũrĩ na ũrũmwe na bũrũri ũkwenda thayũ. Mũndũ athũra mũndũ nĩ amũthũre na ngoro yake, no atige kũingĩria andũ acio. Ũguo mũndũ akĩruta ciugo ciake kanua rĩ, nĩ tũroiga arore ciugo iria araruta, kana cia kũnyitithania kana cia kũhũrithania. Wana ciaca arĩa othe megũkũ thĩinĩ wa Naivasha na Naikuru rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonire rĩ, ithuĩ tũkwenda o mũndũ erore harĩa arĩ. Wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta mũnene nĩ kũnyitithania andũ na kũhunjia thayũ, no ti mĩario atĩ tondũ nĩguo twĩka popular warie mĩario ĩrĩa we ũraigua nĩ ĩragũkenia no nĩ gwatũrera tũra andũ. Inyuĩ mũraruta maũndũ macio mũige bũrũri mbere. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Na watongoria a kĩndini kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano NCIC kwĩka gũtacũkĩria makinya gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mũtai wa Kahiga kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwaria ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtigĩrĩra Raila Odinga. Matongoretio nĩ Zulfikar Osman maugĩte mĩario teno no ĩgayũkanie mũingĩ wa bũrũri na ndĩagĩrĩire kuma kanua-inĩ ka mũtongoria. Rĩu ningĩ marenda kamĩtĩ ĩno ĩnore magego mayo nĩguo ĩkahiũkaga kũhĩtana na arĩa matuhũka. I would like to advise NCIC in future any politician who talks to divide Kenyans on that line, he should be fined heavily. Wachukue hiyo jukumu that such statement should not go scot-free. Gĩkundi kĩa arutani ngwatanĩro-inĩ ya KUPPET kuma kaunti ya Laikipia nĩ gĩthingatĩte thirikari kuoya mweke wa mathukuru mahingĩte rũtha rwa mũthia wa mwaka kwarĩra mũbango mwega wa kũrũmbũiya arutani a junior school. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge rũu Robert Miano na arũgamĩrĩri angĩ a ngwatanĩro ya KUPPET
marenda arutani a mathukuru ma junior school kwĩrũgamĩrĩra nĩguo ona mahote kwarĩra mĩbango yao ya ũruti wa wĩra. Na makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, oho maugĩte thirikari ĩrĩ na mweke mwega ona wa gwaka irathi nĩguo gũtigĩrĩra gũtikagĩa na mĩhĩnga wona mathomo macokereria mwaka ũkĩte. Ithuĩ twĩta kĩama gĩa KUPPET gũkũ Laikipia no tũrathiĩ na mbere na kũria thirikari mwaka ũyũ mwerũ ũroka ĩtue JS school citũ independent ciĩrũgamĩrĩre, tondũ ona idea ya mbere ya CBC hĩndĩ ĩrĩa CBC yokire bũrũri ũyũ, original idea yarĩ atĩ primary ĩrũgamĩrĩre nginya kĩrathi gĩa gatandatũ, management yao kando, akorwo nĩ JS kumana na grade 7 nginya grade 9 ciĩrũgamĩrĩre kando, na grade 10 nginya grade 12 cikorwo cina management yao, tondũ ona kũrĩa idea na yaumĩte kũrĩa Japan na kũrĩa mũciĩ wa China, mathomo makaragwo magayanĩtio maita matatũ, no level ya gĩthomo nĩ ikaragwo ĩrũgamĩrĩire. Junior rolera haha gatagati na tukauga the reason as to why thirikari ĩravoid nĩ tondũ wa capitation, nĩ mbeca ici ciroka haha, na mbeca ici cigũteithia atĩa maũndũ maya ma education ĩno. Mbeca ici ciareho he junior secondary nĩ cigũthondeka irathi, nĩ cigũthondeka laboratory iria citarĩ kũrĩa primary. Tuthie kaunti-inĩ ya Kiambu na gavana wa kaunti ĩyo Kimani wa Matangi ũrĩngĩ orotete ambunge icigo cia Kiambu arĩa makoretwo makĩruta thirikari yake mahĩtia. Augĩte akoretwo akĩhũrwo mbara cia ũteti kumana na gũkorwo akĩgitĩra indo cia mũingĩ wa kaunti ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo augĩte no ĩgũthiĩ na mbere na gũtungata mũingĩ na ndekũregenyũka kumana na mbara iria irathiĩ na mbere ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Wĩteithie Juja, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte amwe a ambunge a Kiambu arĩa makoretwo makĩmũtũngia mbũkĩrĩra makiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra wa ũgavana makoretwo magĩka ũguo kumana na gũkorwo nĩ maimĩtwo mawĩra ma kandarathi iria makoretwo makĩenda maheo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Niĩ ndioragio kĩndũ kĩngĩ, njoragio indo cia nyutu. Indo cia nyutu tũtirĩ mbara ĩngĩ na andũ aya, tondũ niĩ nderire andũ aya rĩu wewe nda kĩrĩa ũrenda angĩkorwo nĩ wenda kaburoti ndũgoke kũnjaria wabici ũkĩnjĩra atĩ heke horonire gĩitũra rĩa gwaku ka mũingĩ atĩ ngũbagĩra ũrĩa ũkuona maratathi. Ũcio nĩguo thĩna. Ngĩmera ngorwo nĩ ũrenda wĩra wa kandarathi, tiga gũka kũnjaria atĩ ũnjĩte mũkawa-inĩ atĩ ũnjĩrage atĩ ũrĩa hena gakandarathi gekũrĩa thĩinĩ wa kaunti gagũthiĩ gũka gwaka thibitarĩ, ũhũrĩrwo bei ya thibitarĩ maita matatũ kana irathi icio njakaga nĩgetha ũtuĩke we nĩ wekĩra kĩndũ mũhuko twathurirwo nawe. Ngera andũ ngone ithabu rĩa gwakĩra andũ kĩrathi kĩu tũraka rĩkagwo mũthenya barigici rĩkaingĩrana ĩmwe na ĩmwe na ciringi kuongerera ĩngĩ nĩ ciringi 2 twama andũ aitũ. Gavana akĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa aingĩ Kiambu Godfrey Muceke ũrĩa ũrĩtie atongoria Kiambu manyitanĩre gwaka kaunti ĩno handũ ha gũikanĩria mĩguĩ ya kĩũteti. Mlimchagua kujitakia ama kuambiwa na mtu? Kwa sababu kuna watu wengine wenye wamezoea tabia mbaya, wanasemanga ati wao Kiambu wasiposema ni nani atachaguliwa kukuwa gavana, ya kwamba nyinyi hamuna akili, hamuna macho, kwa hivyo lazima mngoja waambie. Tuambie namna gani? Wako na kura moja yao, mtu aongee kuhusu kura yake. MCA wa Kameno Peter Mburu akiuga Kiambu no yage gũthiĩ na mbere kumana na ũtongoria ngũrani, kuona gũkinyĩria rĩu Kiambu yathĩtwo nĩ gavana ana kwa ihinda rĩa mĩaka 13 tu. Tukĩgĩa gavana wa mbere, o ambunge acio magĩtwĩra gavana wa mbere nĩ aruma atumia tũmũingate, magĩũka na mũndũ ũngĩ wao gũkũ ũguo makĩmwĩtaga wa kaharĩa tũteithie tũthĩnje mbogo ngatwĩke atĩa, tũgĩthura mũndũ ũcio tondũ nĩo matwĩrire. Mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte, o ambunge acio magĩtwĩra wa kaharĩa nĩ indo cia mũingĩ reke ingatwo, magĩtũhe gavana wa gata. Sasa huyu ambaye tumejichagulia wamejaribu asubuhi, mchana, jioni kumfukuza, lakini raundi hii wanaambulia patupu. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Na tũrĩ ũteti-inĩ nĩ atĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kiamba Njũgũna Kawanjikũ nĩ ateteire mũtongoria wa bũrũri William Ruto thutha wa gũkorwo akĩorotwo akĩrĩkana arĩ na itanya rĩa kũingĩrĩra mũramatĩre wa kĩama kĩa ODM, na nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya president hĩndĩ ya mathiko ma Prime Minister Mũhuru kwĩra Raila Odinga, kũrĩa augire gũtigĩrĩra ODM nĩ ĩgathana kana ĩkorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgathana.
Na mũmbunge Kawanjiko akĩaria mwena wa Gakoe Gatundu ya Rugongo augĩte president arĩ na itanya o rĩothe rĩa kwĩgwatĩra kĩama kĩu. Icio nĩ ciĩtagwo rĩu siasa atĩ president ena mũbango wa kũharagania kĩama kĩa ODM. Ndigwĩciria tondũ ũngĩthikĩrĩria araigire na nĩwe among founders a kĩama kĩa ODM, na koguo through the structures of the party hihi nĩ gũkorwo na turbulences tondũ nĩ gũkũgĩa na andũ aingĩ na atongoria aingĩ marenda gũtake position ya gĩtĩ kĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga ararĩ nakĩo, na ndĩma-congratulate tondũ marambire kũrora marona mahe Wanga kana mahe Badi kana mahe Babu kĩama no gĩatũkane, no maramba kũhe Oburu Odinga mũndũ maramenya nĩ mũthuri mũgima, nĩ mũthuri mũnene, nĩ mũthuri mũkũrũ ikĩtie mĩaka, nĩ ekũhota kwamba kũrũgamia kĩama, especially nao nginya mathiĩ magathurane structures ciao cia kĩama matigĩrĩre no ũcio megũthura akore party leader wa kĩama kĩa ODM. Inoro Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Narok nĩ ĩrugũrĩtie thibitarĩ njerũ ya Oldanyati mwena wa Transmara ya ithũĩro. Nĩ thibitarĩ ĩtanyĩtwo gũkuhĩrĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ aikaria mwena ũcio arĩa marathiaga thibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ mariganĩtie ya Migori. Na gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu augĩte thibitarĩ ĩyo nĩ gũteithĩrĩria harĩ ũrigitani wa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema na ũrĩa ũragĩte andũ 5 kaunti-inĩ ĩyo. Kama hii ilianzishwa zamani kidogo na equalization fund, lakini sasa tumeleta equipment ambayo tumeweka hii hospitali ili tuhakikisha ya kwamba watu wetu wanatumia. Watu wa hapa walikuwa wanaenda mpaka huko Migori, wengine wanaenda mpaka pande ya Kilgoris ambayo ni mbali mno. Ndio mnaona tumeleta sasa hizi equipment na tutaongeza madaktari ili waweze kupata hiyo huduma ya afya. Jambo la pili ni kwamba ninafungua zaidi ya projects 23 ambayo nimeanza last week, na hii wiki pia tunaenda kumalizia ili tuhakikisha ya kwamba tumemaliza sote. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũgi na tũtambi, wĩragwo weterere thikũ cigana ũna nĩguo ũtue, ũruge kana ũtware thoko. No nĩ ũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue, ũruge na ũtware thoko, ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Capi Limited. Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri, yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku. Ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe na ĩronekana na ithimi cia kuma miririta 50. Nĩguo menye maingĩ megiĩ Agripest, nyitania na Inoro FM oro mũthenya tũkĩhagaria. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276.
Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩ twaria ũhoro wa maguta ma thabibũ kana olive oil. Maguta maya nĩ njũĩ nĩ tũmoe na mamwe nĩ mararingana na marĩa tũkoragwo tũkĩruga, no nĩ wega kũmenyaga indo imwe ũkĩhũthĩra ciendaga atĩa. Ta rĩu maguta maya ma olive oil, roraga kana nĩ matukanie na kĩndũ kĩngĩ. Ĩgatuĩka olive oil nĩ ingredient. Nĩ amu ũngĩhaka olive oil njuĩrĩ yaku ĩwika, ĩtuĩkaga ĩruraga hau no ũruru ũcio ndũcokaga gũikara. Nĩkĩ gĩtũmi? Kũringana na athomi, maugaga molecule ya olive oil ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ, nĩ ũndũ ũcio ndĩngĩhota gũtũria ũruru ũcio tũrabatara wa njuĩrĩ, no ĩtukanĩtio na indo ingĩ gakorwo nĩ part of the ingredients, nĩ ĩkoragwo ĩgĩthondeka njuĩrĩ yaku na njĩra oro njega. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩ na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akangitĩra na akandũĩrĩra, na nĩkĩo ona ngũmũgwatha gwata mahinda maya na ndĩmũgoce na ndĩmũkumie, nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa harĩa ũrĩ, maũndũ maikaire atĩa, kũrathiĩ atĩa, maũndũ marathiĩ atĩa? Karibu sana, na nĩgetha tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, ona twĩhoke Mwathani, na tũmwĩtĩkie na tũmwetagĩrĩre, na no arĩũkaga na agatũtoranĩria na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ngai nĩ wa kũgocwo. Rĩu tũma request ciaku cia mahoya, tondũ nĩ tũkũhoya, tũneane mabataro maitũ na twĩhoere na tũhoyanĩre, na nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ya ma. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 25 na ngũririkanie kũrĩa kwa Jipange na View. Sasa rĩu maũndũ nĩ mega mũno, nĩ tondũ rĩu mena ibindi njega gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku, na nĩ ũrehotanĩra mbeca kũgerera Jipange na View. Sasa kĩmanjĩka kĩa 50 wihotanĩrwo mũthenya 500 na kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ milioni 2. Subscribe kwa View Sasa o rĩu kũgerera paybill number 724177, namba yaku ya thimũ nĩ account number, wekĩra ciringi 50, wirorere content wa mũkĩre point 60, wahota gũtuĩka mũhotani, na ũrĩrora content maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kwĩhotania ĩrongerereka. Na Jipange na View Sasa nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276. Karibu na nĩgetha twĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani na twĩtĩkie Ngai twĩ hamwe, tũkĩhoya, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, tũgĩthaitha Ngai atũkĩre harĩa hothe ũrĩ. Ũka na nĩgetha twĩtane na igũrũ na twĩre Mwathani atũririkane. Rwĩmbo rũrũ originally rwainĩtwo nĩ Stanley Njoroge. Kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu, wangorire ndĩmũgwĩre, akĩnjĩra nĩekũnjaũra. Na nĩ burden of sins na gĩthũngũ, mzigo wa dhambi na gĩthweri. Ĩni na maũndũ makagĩra kwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na nĩ tũgĩtwaranĩte wega, tũkehoka Mwathani, tũgetĩkia Mwathani, tũkĩringithia, na nĩ kavainĩtwo nĩ Ng'ethe Steve. Ĩni oh yes, ĩni twende.
wa murata wangorire ngigieka na kamurigo akinjira niekundeithia arata kwari thina munene naguo murigo wari muritu ona ninge ni kwairite na iratu itianjiganaga muigwe ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjaura tuine ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjaura thiini wa kiondo kiu kia mehia ndabokerete wairu na njuku mwitio na umanga na kiondo gigatumuka hindi riria ndakaire Jesu mundurume warume aria angi akinjira rehe mwana wakwa gaka ni kamucukani muigwe ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjaura tuine ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjaura riria ndakomeirwo ni murigo hau mutaro-ini wa Maria kiguo kia njohi ona thigara ni ndaiguaga ikinjita rorua na gicoro kia mehia ciiyurite mwiri wothe Jesu akigucia na guoko agithambia na thakame yake muigwe ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjaura tuine ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjaura muigwe ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjaura tuine ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjaura ate kamurigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire akinjaura akinjira ni ekundeithia akinjira ni ekungwithia murigo wari muritu mutondo-ini gicoro-ini maundu makarituha kurituha na nie ngathie na mbere na gwithahia na kuhitiria Ngai wakwa no iria mwathani okire na njira ni ekundeithia ndamunengera angwira mutharaba-ini haria tuinaga mutharaba-ini wa mukuri niho ndahoire uhonokio nake akihonokia Jesu muru wa Ngai maundu makwa makiagirira ona maku maroagirira ni tondu haria mutharaba-ini noho tugutoria na tutobore na ndiona andu mathiete na mbere na guikia request cia mahoya makienda tuhoe miaraho ya umuthi twitane na iguru hamwe tuthaithe Ngai twi hamwe ona ndiona nyumba ya Bernard wa ithuki wa Kibunja magituma ndumiri cia macakaya kuri nyumba ya Gitau wa Beri negutigwo ni mwendwa wa Ruthu Gikui Gitau na akahurukio wa keri kimia turorete mweri 28 wa 10 tura-ini ria Thuthuriki kuria Jamaica Githunguri sub county Kiambu county pore sana kuri family yo na Ngai amahorerie na tugithiaga wega na mbere riu hatiri undu ungi mwe kwa mwe tuingire thiini wa maandiko ma gututongoria na nigetha tuhoe ari thaa 8 yatigia ndagika 28
na nĩ atĩ nĩ Joshua 7 mũhari wa 2 ũndũ ũmwe na mũhari wa 3. Ningĩ Joshua akĩrekia andũ moime Jericho mathiĩ Ai, itũũra rĩa kuhanĩrĩirie na Bethiaveni mwena wa irathĩro wa Betheli. Agĩkĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũgathigane bũrũri ũcio. Na andũ acio magĩkĩambata magĩthigana Ai, nao magĩkĩhũndũka he Joshua makĩmwĩra atĩrĩ, tiga gũtwarithia andũ othe kũu, no rĩrĩ reke gũthiĩ ta andũ 2,000 kana 3 makahũre Ai, tiga kũnogia andũ othe ũkĩmatwara kũu, nĩ ũndũ andũ acio nĩ anyinyi. Nĩ Joshua watũmanĩte na agĩtũmana gũgathiganwo itũũra rĩa Ai, na arĩa atũmire mathiĩ na matuĩka gũthigana na meĩta kamũcamanio na meĩta kamũcamanio na merora na mecokera. Harĩ na ariũ ithe witũ magĩthi makĩmwĩra aca, kũu ndũgatũme andũ aingĩ, ndũkere andũ aingĩ mathiĩ, ndũkareke andũ aingĩ mathiĩ, nĩ tondũ kũu nĩ andũ anini. Na makĩmũhe nginya namba ĩrĩa gũthiĩ, na akĩmera atĩrĩrĩ, tiga kũnogia andũ atĩ ũmatware, reke gũthiĩ andũ 2,000 kana 3 makahũre Ai, nĩ tondũ andũ acio ti aingĩ. Na nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na gũkwarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ tondũ andũ manaringithania namba, manoiga nĩ ũingĩ, manoiga nĩ maũndũ maya na no ndoka gũkwĩra nĩ Ngai, ona ti namba. Ona acio nĩ mangĩathire na matorio na matindĩkanie, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ namba na maumĩrĩra marĩa maumĩrire harĩ andũ aya ona merĩte Joshua na makamwĩra atĩ ndũgatũme andũ aingĩ, ndũkanogia andũ aingĩ mathiĩ kũu. Na mathiĩ na mambata, reke ngwĩre andũ acio ona andũ arĩa matũmanagĩrwo harĩa maandĩko maigĩte mwari wa 4 wĩkĩambata andũ ta 3,000, nao makĩrĩra andũ a Ai. Nao andũ acio Ai makĩonaga ta andũ 36 thĩinĩ wao, makĩmateng'eria mamarutĩte kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu, makĩmakinyia Shebarimu, nao makĩmahũra magĩikũrũka kĩgaragaro-inĩ kĩu. Nacio ngoro cia andũ acio Isiraeli ikĩringĩka makĩiyũrwo nĩ mahĩnda. Reke ngwĩre ĩrocio ngĩti namba nĩ Ngai, Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Aya macokia riboti na makiugo nyinyi, matiaririkanire kũiga Ngai mbere. Na rĩngĩ nĩguo twĩkaga, tũkoiga nĩ namba, nĩ maũndũ marĩa twĩ namo, nĩ hinya witũ, nĩ ũhoti witũ. No andũ aya mathire Isiraeli kũhũrana na itũũra rĩa Ai, magĩtorio nĩ gatũũra karĩ kanini mũno, tondũ omonaga namba no makariganĩrwo kwĩ Ngai matu-inĩ ũgarũraga maũndũ, kwĩ Ngai matu-inĩ ũcenjagia maũndũ, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtoranagĩria andũ ake. Na nĩ ũkũririkana ũhoro wa Akani wa Karimi na maũndũ marĩa mathire na mbere na gũkararia Ngai, na nĩkĩo mekorire haha. Na nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake mbara, Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ake mbara. Twamũiga mbere, twerekereria kwĩ Ngai, twehoka Mwathani, twareka Mwathani atũtoranĩrie, twareka Mwathani athiĩ na ithuĩ na atwarane na ithuĩ, nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ndongoragie. Nĩ mana ti itherũ, nĩkũririkana Joshua na agĩtwarana na andũ na magĩthiĩ na magĩtoria thũ ciao na thigari 300, na magĩkinya handũ na makĩiguithanĩria na makiuga atĩrĩrĩ, atĩ na mana ti itherũ, ti ithuĩ nĩ Ngai, onawe toiga ti niĩ nĩ Ngai. Uga harĩ ũkinyĩte tiwe nĩ Mwathani, uga ti niĩ njĩkĩte maya, ona ti ũrĩa tũrĩ aingĩ, ona ti ũrĩa twĩ na ũhoti, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ Mwathani, ti ithuĩ, nĩ Ngai. Maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ Ngai, ona wikendi ĩno no gĩtũũra nĩ Ngai. Na rĩngĩ nĩ tũrũaga mbara nyingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona tũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩ akoragwo atwĩrĩire atĩ nĩ egũtũhotanĩra na agatwĩra mbara ti itũ. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona ndũrĩ muoyo nĩ tondũ waku, ndũrĩ muoyo nĩ tondũ wa kũrĩa wega, ndũrĩ muoyo tondũ bamĩrĩ andũ anyu makuaga marĩ akũrũ mũno, ndũrĩ muoyo ona ndũrĩ na wĩra tondũ nĩwe ũĩ mũno, no nĩ atĩ nĩ Ngai, no nĩ atĩ nĩ Ngai. Na Mwathani twĩ nake na tũtwaranĩte nake, maũndũ maitũ nĩ marĩagagĩrĩra. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo
nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Nĩ mana ti itherũ nĩ Mwathani nĩ Ngai. Rekei tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie ũndũ ũcio kũgĩtĩire hinya na ũgakũritũhĩra. Ĩra Ngai rĩu nĩwe, niĩ ndiĩhota Ngai, ona wahotanĩrwo ũkamenya nĩ Mwathani. Maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Kwenda tũhoe nawe ona hoerera mekwenda kũhonoka mĩaraho ĩno. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwambararia Ngai. Nĩ tũgũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ kũhũthĩkĩte hinya waku na guoko gwaku, ũhoti waku na gĩcoka gĩaku gũkorwo twĩ muoyo, gũkorwo twĩho mĩaraho ya ũmũthĩ, gũkorwo twĩ haha tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, gũkorwo Mwathani tu twĩna kanya ga gũka na gũgũthaitha na kũigua kiugo gĩaku na ũkũmenya na gũgũtaũkwo. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ tũkwenda kũhera mehia na mahĩtia maitũ na waganu witũ, tũgũthaitha tũthambie na thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkwenda kũhera ona mehia makuona tarĩ ithuĩ, makuona tarĩ ũhoti witũ, no nĩ atĩ nĩ twarĩkia kũmenya nĩ hinya waku, na nĩkĩo tũrauga kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩwe Mwathani, nĩwe Mwathani, nĩwe Mwathani. Ona no gũtwĩkĩra marĩa twĩrĩgĩrĩire mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani. Nĩ tũgũkwĩhoka mũno gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, gĩtĩkĩre gũtũigua na kũgomana na mabataro maitũ. Maũndũ nĩ maingĩ matũkorete, mathĩna nĩ maingĩ matũkorete, ruo nĩ rũingĩ rũtũkorete, nĩ tũthĩnĩkĩte, nĩ tũnyamarĩkĩte, nĩ tũrĩtwo nĩ hinya na tũgacaya, ona twĩna ruo rũingĩ Mwathani. No nĩ atĩrĩrĩ, ũka rĩu na nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre Mwathani. Nĩ tũgũkwĩhoka mũno makĩria we mũrũi mbara wa kũgegania. Yũke rĩu ũgomane na mabataro ma ũmwe witũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Ũka ũtũrũmbũiye na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũka ũtũcerere na icerera rĩa magegania, tondũ arĩa ũceragĩra nĩ ũmahotanagĩra na maũndũ mao makagĩrĩra. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru Mwathani, nĩ mahatĩkĩtwo nĩ mĩĩrĩ, amwe mararigitĩrwo bũrũri-inĩ, angĩ nja wa bũrũri, angĩ me macini-inĩ, angĩ matirehigua, angĩ maranyuĩra ndawa mĩciĩ, angĩ me raini-inĩ meteire kuona arigitani, angĩ Mwathani nĩ maguthũkĩte makagũre ndawa, angĩ ona meteire gũthiĩ thieta magekwo operation, angĩ ona me thieta magekwo operation, angĩ ona nĩ gwĩcũrania nĩ kuna kũkũra matura. Na tondũ Mwathani we nĩwe ũtũtũragia na nĩwe ũtũheaga ũgima mwega wa mwĩrĩ, na atũma kiugo kĩa ũhonio kũrĩ arwaru kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũka Mwathani na nĩgetha ũhonie arĩa othe arwaru, mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana ona arigitani na arĩa othe mamateithagĩrĩria. Ngai mwega na Ngai mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ, kwĩna andũ mena kĩgirũko, kwĩna andũ mena kĩhana maithori na ciũria nyingĩ nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ andũ. We ũmanagĩrĩria na ũkahorerania na ũkagirania maithori na ũkaheana thayũ. Cerera ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya, ũmĩrĩria bamĩrĩ ici iracakaga gũtigwo nĩ andũ ao, mateithie gwĩtĩkĩra andũ ao nĩ mahurũkĩte Mwathani Ngai, no mateithio na kũhota gũtũũra thutha ũyũ Mwathani, mĩbango-inĩ yothe na mĩĩkĩre yao ya maũndũ, korwo hamwe nao, nĩ tondũ Mwathani Ngai we nĩwe mwene muoyo na nĩwe ũtũtũragia maũndũ-inĩ marĩ mothe, na arĩa mahurũkĩte marohurũka ũhoro. Nĩ tũkwenda Mwathani gũkwĩhoka mũno makĩria nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ na ihiko citũ na arĩa singles na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ. Ũke wĩonanie no mĩrũgamie wega no mĩhande wega, na wendo wa kĩambĩrĩrio tũre ũnyamarũre andũ aku, ũhatũre andũ aku, ũkinyĩrie andũ aku wega waku Mwathani, ũmakinyĩrie ũhotani waku Mwathani Ngai. Ona arĩa matarĩ ciana ro maririkana no matuge nacio, arĩa me nacio ikũra ikĩendagwo nĩwe na andũ Mwathani, arĩa aritũ Mwathani mohoke wega ihinda rĩakinya na matũre na ciana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo. Nĩ tũkwenda gũgwĩtana nĩgetha ũmenyerere mĩciĩ itũ. Ona rĩu mathukuru mathiĩte na mbere na kũhingwo Mwathani, holiday no ndaya ya mĩeri 2 na makĩria, ũmenyerere arutwo arĩa othe megũkorwo mahingĩte mathukuru marĩ mĩciĩ Mwathani, kĩrĩa megũbatara gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro na mahũthĩro heane, ũmagitĩre kumana na mogwati na kũnyamario na gwĩkwo maũndũ memagiũka Mwathani, tũgweteire na tũgakwĩrĩgĩrĩra. Kwĩna arutwo angĩ Mwathani Ngai mareka igeranio cia grade 6, grade 9 na form 4, maririkane no meke maũndũ mega no mahe ũhotani, mokĩre Mwathani Ngai, ũkana nĩgetha ũmatongorie no materebe no marũmbũiye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ũka na nĩgetha wĩonanie, ũka Mwathani na nĩgetha ũgĩe hamwe nao, ona marĩa igeranio-inĩ icio na arutani othe Mwathani Ngai na aciari na areri ũmamenyerere. Ngai mwega na mũtugi ũka rĩu ũkarũmbũiya andũ aku, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ, mathĩna nĩ maingĩ makorete andũ aku Mwathani, ũka wĩonania tondũ wĩ Jehova Jireh. Tũhe Mwathani no tũhe mabataro maitũ marĩa tũbataire, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio.
Atagati-inĩ ka maũndũ macio nĩ tũbataire Mwathani Ngai mbeca na nĩgetha twĩgomanie mũtũrĩre kũrĩha mathirĩ, kũrĩha na kũrĩhwo Mwathani wa gũgũtungata na kũrũmbũiya arĩa matehotete. Tũkĩre na nĩgetha Mwathani ũtũhe na nĩgetha ũtũhotithie na nĩgetha twĩgomanie rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Kwĩna angĩ methete mawĩra na mationete monekanĩre, kwĩna angĩ menamo marauta tarĩ wĩra waku mararuta, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Mwathani tũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyere, mogwati nĩ maingĩ mũno, mĩtino nĩ mĩingĩ, mathĩna nĩ maingĩ. Mwathani uko tumenyagĩrĩre, twaria thakame ya gatũrũme gwata nginya mĩhaka-inĩ itũ. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na maiga ũgitĩri marĩ mbira na birithi na arangĩri mamenyerere Ngai. Ngai warĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi tũkĩre Ngai. Nĩtũgwetereire garũra arĩa morĩire njĩra ya rĩũrĩro magateng'erio na makahatĩkwo na makohanio nĩ maũndũ na iũndũ. Mwathani Ngai uko macenjerie no magarũrĩre mũtũrĩre. Ũrogocwo ũrokumio rotĩo rwambarario Mwathani. Ririkana bũrũri ũyũ na ũtongoria waguo Mwathani. Twaũneana moko-inĩ maku kuma president Mwathani ona arĩa othe merunguru hake ona ũtongoria mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro. Nĩtũgwetereire na tũgakwĩhoka maũndũ mega, bũrũri mwega, economy njega, ũthii wa na mbere wa bũrũri wega, ũhũthĩri mwega wa mbia cia mũingĩ, twaregana na ungumania, ũici, wĩtahĩrio, hinyanĩrĩria, ona ningĩ nyitano mĩgwate na maũndũ marĩa mangĩ mekagwo Ngai. Garũra na ũcenjie andũ aku Mwathani Ngai, ũkorwo tũririkane, ũkorwo tũiguĩre tha. Nĩtũgwetereire na tũgakwĩhoka mũno makĩria Ngai. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio Mwathani Ngai warĩa marĩ muoyo, ririkana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega na ũhande wega Mwathani, ona ndungata ciaku irũgamie wega na ihande wega. Thengio nĩ arĩa honoketie matũre kĩhonoko na matahonokete mahonoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩyohania na kũrĩ we, tweneana na kũrĩ we, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũririkana na gũtũmenyerera. Twagũthaitha Mwathani tu ũringwo nĩ tha no tũkĩre, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũnene. Ũkarĩu Mwathani wonekanĩre andũ aku ikĩro-inĩ ciothe. Ngai tukigera rĩrĩ, tukigera maini, tukigera thĩ nyũmũ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ twaria thakame ya gatũrũme, twarihoya tha cia rũgendo, ona arĩa othe matũithagia indo iria tũkuaga Mwathani Ngai. Mĩtino na ikuũ na maũndũ marĩa mangĩ nĩ twaregana namo. Mwathani atwaneana na mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, maririkane monekanĩre, marũmbũyagie na matikariganĩrwo nĩwe bũrũri wa ũgeni. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Nĩtũgũkwĩhoka, nĩtũgũgwĩtĩkia mũno Ngai warĩa marĩ muoyo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega tondũ Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Nĩ wega Ngai kũrĩa ngoro cinamĩte cinamũre, arĩa mahinyĩrio nĩ stress na depression, arĩa mena ciũria nyingĩ mũtũrĩre-inĩ, arĩa mararigwo nĩ atĩ, arĩa matukanĩirwo. Mwathani mokĩre Ngai, nĩtũkwenda gũkũhoya na thayũ waku, nĩtũkwenda gũkũhoya ũrũmwe, nĩtũkwenda gũkũhoya wendo, nĩtũkwenda gũkũhoya Mwathani, ona ningĩ ũtuongerere ona wĩtĩkio, atĩ tũkĩhoya ũtũhingĩrie, no tuonekane narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Nĩ wega Mwathani Ngai, nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩririkane mĩke maũndũ mega, mĩrũgamie wega, kuma chairman Dr. SK Macharia, Vice Miss Macharia na family yao. Ũtũre wĩ Ngai na Mwathani na mũmamenyereri na mũmatũria na mũmonekanĩri, na kĩrathimo gĩaku gĩtũranagie hamwe nao. Nĩ wega nĩ ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media, kuma MD witũ wa Cira Waruru na arũgamĩrĩri arĩa angĩ othe arĩa mahetwo nene honge-inĩ itiganĩte, ona oro maririkana Mwathani magĩtũtongoria kambuni ĩno. Rĩu na inoro ndameneana na kũrĩ we, matũthikagĩrĩria maririkane harĩa mũndũ arĩ na ibataro rĩake, ũmarũmbũyagie, no mokagĩre, no mahingagĩrie matanya na merirĩria ma ngoro ciao. Monjothagiria gũkũ nao matheremie Ngai, monage umithio Mwathani, matangathithia gũkũ, ona ningĩ wongerere angĩ aingĩ. Rĩu ona memerekie no na family cio oro maririkana, oro monekane, oro marũmbũya maũndũ-inĩ mao mothe Ngai marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka, ũkorwo hamwe nao. Na ũgĩka ũguo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Hamwe na macio Mwathani tuna wikendi mbere itũ, tweneana na kũrĩ we, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka makũgocithie. Mwathani wonekane, wambarario no kumio no gocwo no tĩo Mwathani, ũtũkĩre no tũrũmbũye. Rĩu kwĩna andũ matũmĩte mabataro mao kũgera SMS ya 22989, ona kũrĩa kwa X kwĩna andũ matũmĩte mabataro ati Inoro K kana ati Mũturu wa Mũirũ, kwĩna angĩ matũmĩte mabataro mao kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, Blessed and Favored, kwĩna angĩ me kũrĩa kwa YouTube, kwĩna silent listeners. Mabataro macio mothe twakũrehera Mwathani, wĩtĩkĩra gũtũigua, gũtuonekanĩra, gũtũrũmbũiya, gũtũnyamarũra, gũtũhatũra, gũtũtoranĩria, gũtũtongia, ona gũtwĩkĩra hinya na kũgomana na mabataro maitũ. Ũtũtire gĩthĩ gĩaku gĩa thotũme tũgĩe na thayũ no tũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rĩu harĩa hothe ũrĩ, wĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ekũgomana na mabataro maku na nĩ egũkũhingĩria na nĩ egũkũrũmbũiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ũkorwo wĩ hau na ndũyaine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, ũkuga ũũ thutha wakwa: Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjĩkairio mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo.
kuma riu guthie na mbere nie wikire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani. Ihoya ria witikio theinie wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura. Amen, amen, amen. Thagio mwathani awahonokia maturie kionoko-ini mamenyagire ta kimauku kia ritho umakinyagirie wega waku no monekanire. Itikira gutuigua na gutuhingiria theinie wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na congratulations we wahonoka na waumbura Jesu ni mwathani. Na riu hatiri undu ungi ni gwithema itindo cia ria Tedi ni kuhoyaga muno ndukagukinya magerio-ini ni gwetha Ngai kuria hunjagio nama ona toguo ningi guthomaga maandiko ona toguo ningi kuria guothe urithiaga ukaumbura Jesu ni mwathani. Na omwabo ye haha amwabo yugeithanirie kuria PCA Shalom roro rwetagwo ciĩranĩro. Ciĩranĩro ciake nena ameni, nena ameni. Ngai ũrĩa waheire Isaka kĩmera kwĩhĩndĩ riũa nĩwe nĩnjetagĩrĩra na ndikanoga kũmwĩhoka. Ona mathĩna maingĩ nĩnjũĩ atĩ we no wagoka kũrũgama na wĩtĩkio na ndarĩ hingo wĩatagũka. Ciĩranĩro ciake nena ameni tathikĩrĩria etagwo kuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa ngariko ti mũrũ wa Adamu ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke nĩ mwĩhokeku kũrĩra na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ. Ananyũrũragio nĩ mũiru wake wetagwo Penina atũraga hekarũ-inĩ ahoyaga Ngai amũhe mwana arĩraga na ruo nginya iromo ciake ikainaina. Ngai akĩigua ihoya rĩake akĩmũrathima na ciĩranĩro ciake nena ameni tathikĩrĩria etagwo kuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa ngariko ti mũrũ wa Adamu ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke nĩ mwĩhokeku kũrĩra na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ. Yahingagia ciĩranĩro Ngai mwĩhokeku tu ndana mũndũ wa thĩ. Wĩhoete nginya ũkona igũrũ tarĩ gĩgũkirĩire mwĩhoko waku ũkahoha na kĩrĩgĩrĩro gĩkoma. We ndarĩ hingo atarĩ ũkandũka no gĩkũmweterera ũrĩ ndũrĩrio mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩhĩtio. Ciĩranĩro ciake nena ameni tathikĩrĩria etagwo kuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa ngariko ti mũrũ wa Adamu ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke nĩ mwĩhokeku kũrĩra na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ. Kĩrĩro nakĩo kĩrirwo atĩ gĩikaraga ũtukũ rũcinĩ nĩ gũkũkũya Ngai ũkĩriganĩirwo nĩkĩ. Rĩrĩa Jehova akwĩgĩire nĩ gĩakuĩte gathiĩ kũngĩ ruta ngoro gweterera tondũ we ndaragia maheni. Ciĩranĩro ciake nena ameni tathikĩrĩria etagwo kuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa ngariko ti mũrũ wa Adamu ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke nĩ mwĩhokeku kũrĩra na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ. Yahingagia ciĩranĩro Ngai mwĩhokeku tu ndana mũndũ wa thĩ. Wĩhoete nginya ũkona igũrũ tarĩ gĩgũkirĩire mwĩhoko waku ũkahoha na kĩrĩgĩrĩro gĩkoma. We ndarĩ hingo atarĩ ũkandũka no gĩkũmweterera ũrĩ ndũrĩrio mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩhĩtio. Ciĩranĩro ciake nena ameni tathikĩrĩria etagwo kuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa ngariko ti mũrũ wa Adamu ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke nĩ mwĩhokeku kũrĩra na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ. Ciĩranĩro ciake nena ameni tathikĩrĩria etagwo kuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa ngariko ti mũrũ wa Adamu ndangiuga nĩ gwĩka na ndeke nĩ mwĩhokeku kũrĩra na gũkĩa kũrĩa kwa rũcinĩ.
Thank you. Na mwa boirwe barwetagwo ciĩranĩro. Na ndakiuga nĩ egwĩkage kũhingia no cihingia no twera no ndũmwe maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere. Ti ũhoti witũ, ti hinya witũ, ti ũũgĩ witũ. Ona ti maũndũ maitũ manene no nĩ Ngai. Twarĩkia kũmenya nĩ Ngai. Maũndũ mothe nĩ magagĩrĩra. Thaa 8 atigia ndagĩka 8 kũririkanie kũrĩa kwa Wingo wĩna kanya gũkuona ũigĩrĩrĩki matereba thomithie mena ũbacĩrĩri na nĩ atĩ nĩ ũraheo cashback wĩta customer wathiĩ na Wingo. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ya Wingo kana ũtũme SMS ya kiugo Wingo kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũroiga ithuothe Wingo let's go. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Shesheni na maũndũ magoka memega mũno reke twĩte Erohimu na Sylvia na Baasa nĩgetha njũke ngũhe kĩrathimo. I sensed a burning bush. Elohim still takes us wrong. Great I am, forever we'll reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us wrong. Great I am, forever we'll reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us wrong. Great I am, forever we'll reign. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we'll reign. Brethren, I call to you. Let's rekindle, ignite and burn. With Elohim we keep the blaze. He's the King and forever will be. He's the King and forever will be. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. You consume all my trials and fears. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we'll reign. We've got a limited time, and fellow is chasing us. Elohim on the other side. Run fast, we cross the sea. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we'll reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we'll reign. Oh yes, ni Erohimu rwa Sylvia na Baasa egũtũra rĩ Ngai na egũtũrekaga manene na ro tũrathima ithuothe na twĩke maũndũ mega na tũkĩingĩra weekend ĩno Ngai akorwo na ithuĩ na ikare na ithuĩ na thiĩ na ithuĩ na ikarage na ithuĩ rĩu ona tene na tene na family ya wako ĩrĩ matigĩtwo nĩ Esther Wambui wa Ng'aka na nyina wa Njirũ wa Kori na agagĩthikwo Wednesday next week nĩ gacoyo wa Gerard Mere Pore ona wa Mũtonya Mwakoria Plaza no maracemania nĩ ũndũ wa nko wao na magakĩmũhurũkia Jumatatu na rohurũko na giothe maragera moritũ mũgĩa na weekend njega Paulo wa Maguo Busheri Adanu wa Wandu wa Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgwe nyothe Ngai aromwĩka maũndũ mega na arutwo arĩa mathe mareka igeranio Ngai witũ aromũrũmbũiya na tũkĩingĩra weekend ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha mũririkane amuonekanĩre amũrũmbũiya mũnyamaro ũrĩa mũhatũre
na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utario ikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo no mwende nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe gĩtwane nawe na gĩthiage nawe kĩgĩe nawe ona weekend ĩno na nĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Fuana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na uhoro wanakinya hau ni ati timu ya kuihuria Joy wa Macharia udomwe na Jomo wa Nyathira nimeokorwo makigira mitambo-ini ya Inoro nigetha tukorwo makiihuria riu nanie tuonane Sunday rucini tene thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-ini Muhotheres Giatheres Gicunjeres Mehiares na Irathimofu nigetha thutha ucio ningagithie kunyitanira na shika kuria PCA Musa Gitau kwina igongona ria commissioning ya PCMF na my brother no uragikirwo ta uratuika full member wa PCMF akuria kwa mutungatiri Albert Karanja na geithike muno na ni ati riu gatagati-ini ka maundu mothe ukigie na weekend njega na urathimo ni mwathani na Ngai aguturirie kirigiriro kiheo ni muoyo wa tene na tene. Weekend njema gutiga na utheri wa karima-ini umurikite ngoro Jesu adira githithikie hano gigathira wakare maine hoyore te ode merori murekete korea koruruega na ode rioshonogo hoyore ngoro yakwa tondo mwathani edine tamerori ariowa okeki mwega wa Jesu omureke ngoro Jesu adire ragedini kehano gegathira uderi wakare maine oyurite deode mwathani njakiria tawa na uninire nduma rogendo rwakwa na wera wakwa wothe ningakenaga iguru na ngoina magerere ukengi mwega wa Jesu umureke ngoro Jesu andire ragedidi kehano gegathira kugoithia kehaterine otangu oneboku ohumbe gekeno gyaku otage gogokumia mucie ucio wa iguru kouendaga njoke meshiria mangoro yakwa ni maucũthĩrĩrie ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ wow utheri wa karima manage Mwathani ũrogocaga nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩra Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira Kai nyanya sharp tuigue mohoro na njira nguhi
Tukithamira ni Auntie Fidelis wa Ng'ang'a. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8 atwarithia a nduthi nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra ikĩro cia ũmenyereri barabara-inĩ na nĩgetha kũnyihia mĩtino. Kũringana na ndari cia mwaka ũyũ, gatagatĩ ka andũ 3,500 arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara, 900 ao nĩ atwarithia a nduthi. No ũmwe wa maũndũ marĩa morotetwo gũcũngĩrĩra mĩtino ĩno nĩ kwaga kuona wega rĩrĩa marĩ barabara-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Hindi ya gĩikaro gĩa gũthomithia andũ a bodaboda ũhoro wĩgiĩ ũbacĩrĩri barabara-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio mwena wa Naivasha, atwarithia ya bodaboda mareheirwo macini cia kwamba kũmaceka maitho mao nĩguo makahota gũkũrana kana mũikarĩre wa maitho mao nĩ ũkinyanĩirie gũkorwo magĩkua mũingĩ. Rũhonge rwa NTSA rũkĩnyitanĩra na honge ingĩ ta Inchcap, Post Bank ũndũ ũmwe na kĩama kĩa atwarithia a nduthi kĩũmbe, kũrĩa metĩkanĩirie atĩ ũgima wa mwĩrĩ wa maitho harĩ atwarithia a bodaboda nĩ ũndũ ũkoretwo ũtegwĩkĩrĩrwo na nĩ wa bata. Most of the accidents and uncertainties on our roads are actually caused by bad eyesight. So sometimes you misjudge when you see someone doing a funny maneuver or when someone causes something else and then you think maybe they did it purposefully, but sometimes they don't see. We are checking people and actually most of them today we've realized they didn't know. They thought what they were seeing is normal. And that is this perception that is out there. Because you've never been checked or seen anything, you think that is normal to you. But normal is not until now you get checked. So we check people, today we are checking and we're giving free spectacles. Makiria ma atwarithia a nduthi matanyiheire 200 kuma Naivasha nĩo mamũkĩrĩte mathomo ma ũbacĩrĩri mwega barabara-inĩ ũrĩa ũmũrĩkĩte kũhĩta mĩtino ĩrakuruhania atwarithia a bodaboda rĩrĩ twerekeire mambura ma thigũkũ. Koguo tũra encourage andũ othe magekĩraga helmet, magĩkua passenger magĩkua meiki kana matarĩ iki, mũndũ agekĩra helmet nĩgetha ndakae kũgwa akorwo atarĩ na helmet atuĩkĩte ndarĩ ho rĩu. Na cocoka tamahe jacket ici cia reflector nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa aroneka bara-inĩ nĩ aroneka nginya kũraihu, nĩgetha tondũ mũndũ onekete kũraihu ndangĩhota kũringwo mũno ta ũrĩa taroneka. However, we have taken an initiative to teach them on safety, and I want to thank Inchcap for coming very handy to facilitate this. Key to all of us, whether you are a cyclist, whether you are a boda rider, whether you are a motorist, or even whether you are going to be a pedestrian on the road. And that's why it's so important for all of us to put in the effort of making sure that we are safe every day as road users. Atwarithia ya bodaboda oho nĩ mamũkĩrĩte ngũbia cia kwĩgitĩra ũndũ ũmwe na jacket cia reflector arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthingata ũgitĩri wao marĩ barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ngigĩ wa Nyamũ. Woyani wa makurutu rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩ wanjĩrĩirie mwena wa Transmara ithũĩro kaunti-inĩ ya Narok mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Na obitha mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ Kano Robert Masafu augĩte nĩ mĩhang'o ĩratwarithio na wĩigĩrĩrĩki mũnene ũndũ ũmwe na gũthingatithia ikĩro cia waragania. Orĩtie mũingĩ ũhũre riboti o ciothe ciĩgiĩ arĩa mangĩkorwo magĩtia mahaki. Oho augĩte arĩa mena rekondi cia wĩkinaĩ matikũheo mweke mbũtũ-inĩ ĩyo. When that time comes for us to recruit, we shall have to dig deeper in your background. If you have at any time been involved in criminal activities, the fingerprinting process automatically will detect and will bring you out.
So mine is that avoid indulging in those activities if you ever dream of joining the KDF. Nao atongoria a kĩndini kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano NCIC kũhĩka gũtacũkĩria makinya gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mũtai wa Kahiga kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa eriga kwaria ĩgiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigairĩ Raila Odinga. Matongoretio nĩ Zulfikar Osman maugĩte mĩario teno no ĩgayũkanie mũingĩ wa bũrũri na ndĩagĩrĩire kuma kanua-inĩ ka mũtongoria. Rĩu ningĩ marenda kamĩtĩ ĩno ĩnore magego mayo nĩguo ĩkahiũkaga kũhĩtana na arĩa matuhũka. I would like to advise NCIC in future any politician who talks to divide Kenyans on that line, he should be fined heavily. Wachukue hiyo jukumu that such statement should not go scot-free. Amukira mohoro mangĩ wona ciehanda thaa kenda jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro